Githĩ, githĩ no ũraiguaga mũcayo wakwa wĩ gatagatĩ-inĩ, ta mĩgambo mĩingĩ ĩragũkayagĩra. Githĩ, githĩ no ũraiguaga. Mwĩroreri, rwĩmbo rũu waigua ndaina nĩruo nyinĩte na ingĩ nyingĩ. Ngai akũrathime mũno. Mwĩroreri wa Gĩthaku TV, karibu sana. Haha nĩ harĩa tũkwĩraga atĩ nĩ mwĩgitio wa rũrĩrĩ na mũndũ wothe rĩrĩa oka thĩinĩ wa Gĩthaku TV nĩ tũmwamũkagĩra nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Wairimũ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna madam wĩ haha wĩtagwo Margaret Wanjirũ Gacĩra ũrĩa ũkĩte gũtũcerera arĩ na kaũndũ angĩenda kũgayana nawe na nĩgetha harĩa ũngĩnyitĩrĩra ũmũnyitĩrĩre nĩ amu maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 5:7 yugaga atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ tondũ nĩ makaiguĩrwo tha. Nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna Gacĩra atũreheire na tũkona nĩ wega tũgayane nawe tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie agatũhe mwĩroreri wa bata na mwĩroreri ũkuaga mũrigo na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no nyende kuga tu Ngai wa muoyo akũrathime na ngũhoya ũndũ ũngĩ atĩ nĩgetha ũmenyage tabarĩra o ĩrĩa yothe tũrarehe rĩrĩa twekĩra kana ĩrĩa twekĩra thĩinĩ wa TV-inĩ itũ nĩ wega ũ subscribe thĩinĩ wa platform ya Gĩthaku TV ũ subscribe ũkoragwo wĩ mũndũ wa mbere kuona. Twĩna Margaret Wanjirũ Gacĩra. Margaret, Yes. karibu sana. Asante. Wĩ smart na wĩ mũthaka. Thank you. Tũkĩgeithie mwĩroreri. Ndakũgeithia mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gacĩra, na nĩ niĩ njerete Gĩthaku TV. Na gwitũ nĩ mwena wa Othaya, mwena wa Nyĩrĩ, mwena wa Karĩma, Gĩtima village. Kũu nĩkuo gwitũ. Ah, good. Ũciarĩtwo gĩcagi gĩtagwo Gĩtima village. Ĩĩ nĩguo. No ti kũndũ kiumire Gĩtima. No ndikiumire Gĩtima, njikaraga gũkũ Nairobi, mwena wa Kariobangi. Well, that's nice. Rĩu rĩ, mũndũ ũngĩenda kana mũndũ ũngĩenda kũmenya Gacĩra wega rĩ, ũngĩmwĩra Gacĩra nũ, ũngĩũrio Gacĩra nũ, ũngĩmũtarĩria atĩa? Ah, Gacĩra to Gacĩra tu, Gacĩra nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. That's good. Ndaigua nĩ wendete mwathani nĩ ngakena tondũ andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao mendete mwathani. Wĩra nĩ ũhũthaga ndona na eroreri a Gĩthaku TV mendete andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa hotete gũkorwo ngĩlearn kwa ihinda rĩrĩa ngoretwo thĩinĩ wa Gĩthaku TV. Mwĩroreri, ĩno nĩ tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre na mũndũ ũgwĩtwo Gacĩra nĩ agereire maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, agathĩnio nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũũ atĩ nĩ akinyĩte handũ akaigua mũrigo ũyũ nĩ ũmũritũhĩire na nĩ wega agayane nawe nĩgetha ũmũteithie kũũkua, ti ũmũteithie mũrimũ, ũmũteithie kũũkua nĩgetha one ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire na nĩgetha akorwo akĩrigitwo na mũtũrĩre wake ũkorwo ũgĩcoka ta kawaida. Mũndũ ũgwĩtwo Gacĩra nĩ andeheire mbica yake ĩ haha, nĩ njũĩ ndũngĩhota kũmĩona wega mwĩroreri, no niĩ nĩ ndĩrona atĩ mbica ĩno ĩhũrĩtwo kana ĩhũrĩtwo ngoro na ĩkonania ngoro yake ĩimbĩte ĩkaingĩra nginya kũrĩa ũguo mbaru-inĩ. Na andũ arĩa moĩ nĩ atĩ ũrĩa Ngai ombire mũndũ, kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ kĩngĩanjia kũneneha gũkĩra harĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkinyĩte, mũndũ nĩ agĩaga na thĩna. Ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ Gacĩra, wanjirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ rĩ? Ndambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ last year kwĩ November nĩrĩo ndanjĩrĩirie kũigua nĩ ndĩraremwo nĩ kũhuhia. Na ingĩaingĩrire nginya nyũmba ũguo, njigue rĩngĩ ta rĩu rĩngĩ akorwo rĩngĩ ndirica ti hingũre kana kĩ, ndaremagwo nĩ nginya kũhuhia. Ndaingĩra ngari, ngaigua ngĩremwo biũ biũ nginya nĩ kũhuhia. Ndĩrenda gũikara tu hakuhĩ na gĩcicio, atĩ itarĩ hakuhĩ na gĩcicio nĩ ndĩraigua ndĩ so uncomfortable. Na ũndũ ũcio nĩ waheire thĩna mũingĩ mũno nginya ngĩkinyĩrĩrwo ngĩthiĩ Mbagathi Hospital. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire Mbagathi, mendire kwamba kũmenya Nĩkĩ kĩratũma nemwo nĩ kũhuhia? Nĩguo ndatũmirwo scan, scan ta ĩno muonio, na nĩrĩo kuonekire ngoro yakwa nĩ nene. Na hĩndĩ ĩyo ndekwo scan ĩyo ya ngoro yonekaga nĩ nene, ndagĩtarĩ ndarũgamĩire hau. Athire akĩndũma mbica ciĩtagwo echocardiogram na electrocardiogram, icio metaga ECG, na rĩu ĩyo echocardiogram, ciothe cigĩaga marĩtwa mamwe. But nĩ ndathire ngĩhĩtũkĩra process ĩyo, no still ngoro yakwa no nene. Ona ndekwo indo icio ciothe, still ngoro yakwa ndĩrĩ ĩracoka normal, tondũ ndirĩ ndĩrakorwo ndĩna ũrigitani wa mwanya, tondũ ndirĩ ndĩramenya haswa ũrĩa ingĩka, no ndawa ndĩrathiĩ na mbere na kũhũthĩra thaa ici, na ndirĩ ndĩrarũgamĩria hau, no ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa ngoro yakwa ĩgũikara, ĩgũcoka normal atĩa, maũndũ ta macio. Na nĩgetha mwĩroreri one mbica wega ya maũndũ marĩa ũragerera rĩ, ta ihinda ta rĩrĩ tũragerera nĩ ihinda iritũ mũno. Ta rĩu kwĩna corona, kwĩna mathĩna maingĩ, gũtirĩ na mbeca, gũtirĩ atĩa. How are you surviving na gwetha ndawa na kũgũra ndawa? Reke ngwĩre, Mr. Macharia, nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ mbeca iria cikoragwo ikĩbatarĩkana nginya gwetha ũhoro ũcio wa ũrigitani wa ngoro rĩ, na ndawa icio nĩ ndawa ciĩ goro mũno. Na reke ngwĩre, hakinyĩrĩirwo nĩ ihinda ngĩremwo nĩ kũgũra nginya icio ndawa, tondũ corona nĩ yaingĩra, clinics nĩ ciahingwo. Koguo rĩu no thire gwetha kĩrĩa thire thibitarĩ private nĩgetha thondekwo. Nĩ ũra imagine gũthiĩ private hospitals, how it means? They are very expensive. Ndawa iria ũgũtũmwo na rĩngĩ magũthiĩ makakwandĩkĩra ndawa ingĩ ciĩna goro biũ, nginya wona ndacoka mũciĩ nginya ngaremwo nĩ atĩa ingĩka. Right now ndiũ ingiuga atĩa, no nyende mũno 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 gũkorwo ndĩna ũteithio wa nja. Ũrenda kuga atĩ nĩ ũkoretwo wĩna ihinda iritũ mũno rĩa kũgũra nginya ndawa, ũka opt he hĩndĩ ũranjĩraga nĩ ũra opt ũkorwo ndũrĩ na mbeca cia ndawa, ndũrĩ ndawa, ũgaikara nyũmba ũkĩigua ruo. Ngakorwo ngĩigua ruo, tondũ to ngoro tu, ndĩna maũndũ maritũ mũno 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 ngoretwo ngĩgerera, na nginya ngarigwo thaa ingĩ, nginya tondũ ruo rũtiguanagĩrwo. Thaa ingĩ nginya wera mũndũ ũgakorwo hena thĩna mũno, mũndũ ũcio ndangĩmenya nĩ atĩa ũraigua. Nĩ hakinyĩrĩirwo nĩ ihinda, ta rĩu ndauma thĩna wa ngoro rĩ, nĩ ndacokire o kũu thibitarĩ, tondũ nĩ ndaiguaga mwĩrĩ wakwa wĩna mathĩna maingĩ mũno, ruo rwa mwĩrĩ, nginya ngarigwo nĩ atĩa ngwĩka. Ndaigua nda yakwa nĩ ĩrarehe thĩna, ngoro nĩ ĩremirwo rĩu, nginya ũkarigwo kana nĩ ruo rwa nda rũracababisha thĩna wa ngoro, kana nĩ kĩĩ kĩrarehe thĩna. Gũgakorwo kwĩna difficulties mũno, na ndiarũgamĩire hau, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ Kijabe Hospital. Kũu ũguo Mbagathi nĩ njĩkĩtwo test nyingĩ mũno, na nda yakwa ĩgĩkorwo ningĩ ĩna thĩna. Ngĩthiĩ, ndathire thibitarĩ nĩ ũndũ wa mathĩna merĩ: thĩna wa ngoro, kũremwo nĩ kũhuhia, na ruo ndaiguaga tarĩ rwa gũtemwo. Ndaigua ruo rũkĩru nginya rũngĩnyita ngĩkĩra bara, ndiũĩ ingĩka atĩa. Ruo rũroka tarĩ ona ndiũĩ ingĩhota gũtarĩria atĩa, tondũ matereba marĩa makoretwo makĩngua ngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, ngoragwo ngĩikara haha mbere, tondũ ngari yatuba tu hanini, nĩ ruo rũkĩru mũno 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 ũtangĩenda mũndũ a experience. Tondũ ndonekire ndĩna thĩna wa growth thĩinĩ wa nda, ngoro nĩ nenehire, ũgũthondeka thĩna ũrĩkũ rĩu? Ngĩamba nginya ngĩamba ngĩriganĩrwo atĩ ndĩna thĩna wa ngoro ũrabatara kũrigitwo, ngĩoerera thĩna ũyũ rĩu ũratũma nginya thaa ingĩ ngaremwo nĩ gũtembea. Majirani makwa no makorwo marĩ aira, tondũ makoretwo nginya nĩ maroka kũndugĩra. Tũkoretwo twĩna mwarĩ wa maitũ akoretwo akĩni take through all that process. My family knows all this, na koguo ti matũhũhũ. Na thaa ici ũũ tũkĩaria nawe, Growth ĩrĩa ĩ nda ĩtũmaga nemwo nginya nĩ kũrĩa, ngaremwo nĩ gwĩtwara. Ndiũĩ ingĩhota kuga atĩa. Mwĩroreri, wathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Gacĩra, show ĩno ndĩreka thaa ici ndarĩ ndĩmĩke 3 weeks ago, no nĩ aremirwo nginya nĩ gũikarĩra gĩtĩ twarie nake nĩ tondũ wa ruo rũrĩa aiguaga, na tũkĩremwo na tũkĩremwo. Tũkoretwo tũmwetereire nginya agĩe na kahinya kangĩhota kana ũndũ angĩhota gũikarĩra gĩtĩ arie na ithuĩ, na nĩgetha tũgũkinyĩrie ũhoro ũyũ nĩgetha ũmũteithie, tondũ maandĩko ma Ngai nĩmo matwĩrĩte tũteithanagie na tũkuanagĩre mĩrigo. Mũndũ ũgũteithia mũthĩni agwatagia Ngai ngwatio. Nĩ wega ngũmenyithie atĩ mũndũ ũyũ wa Ngai kana mũndũ ũgwĩtwo Gacĩra nĩ akoretwo agereire maũndũ maritũ mũno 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 mũno, ũndũ nginya niĩ anjĩra ngarigwo harĩa ũkinyaga handũ ũkarigwo nĩ atĩa ũngĩhota gũteithia. Gũtirĩ, ndũrĩ wona ũndũ mũritũ ta mũndũ ũkinyĩte handũ akaremwo nginya nĩ kũrĩa. Andũ arĩa moĩ Gacĩra, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makĩrorera show ĩno na marerorera, na nĩ moĩ Gacĩra, nĩ moĩ ndaigana ũguo, ũguo aigana tiguo araiganaga. Nĩ arĩ mũndũ wĩho, na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ gũcoka hau korwo no one ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. Gacĩra ngũrie rĩ, rĩu rĩ, wanjĩra wĩna record, mbica nĩ ndona ĩhũrĩirwo Mbagathi Hospital, na nĩ ndĩ na document ciaku ngoretwo ngĩthiĩ through cia kũrĩa Mbagathi na cia Kijabe. Kijabe nĩ ũhetwo appointment kana mũkinyanĩtie ha na ndagĩtarĩ, gũthiĩte atĩa? Kijabe he hĩndĩ ndĩratwarĩtwo thibitarĩ, nĩ ndakũhũragĩra thimũ tondũ ndatwarirwo nemetwo biũ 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 nĩ gwĩtwara. But I thank thibitarĩ ya Kijabe tondũ nĩ maheire ndawa iria itũmĩte hote gũkorwo ngĩikara thĩ haha ũmũthĩ ũyũ, tondũ ndarigagwo nginya manjĩra nyinũke ngũinũka atĩa. Nĩwona? Na thaa ingĩ nginya ngarigwo nĩ atĩa ingĩka, tondũ ona mahe mweri 6, manjĩrire thiĩ mweri 6, nĩ njũĩ gũgakorwo gwĩ Sunday, so ĩgakorwo ĩrĩ admission, no mweri 7 nĩrĩo ngekwo operation. Nĩ mweri 6? December. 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 Na nĩ ũĩ wega biũ biũ operation ti mũthako. Ũgĩkwo major surgery, ngĩkorwo nginya thakame ndirĩ, tondũ nginya kũrĩa nĩwona nĩ ndaremirwo nĩ kũrĩa, ona nginya nyĩmbo ndĩ nacio nyingĩ mũno, no nginya kũringana na ũrĩa hũmaga ngaremwo nĩ gwĩka ũndũ, ndingĩhota gũthiĩ kũrekondi nginya nyĩmbo icio. Ndingĩhota gwĩka maũndũ marĩa njĩkaga ma kawaida. Mwĩhang'ire mwĩtungumanĩrie ũrĩa mũndũ etungumanagia, no ona ndũhota. Rĩu hau ũguo nĩho. Wow, rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gacĩra rĩ, ũrona mwĩroreri angĩ chip in atĩa? Tondũ ndĩrona niĩ harĩa tũngĩta mwĩroreri a chip in rĩ, na kĩrĩa kĩratũmire nyende gũkũrehe gũkũ rĩ, nĩ ũteithĩrĩrio na funds. Ĩĩ nĩguo. Tondũ wateithĩrĩrio na mbeca rĩ, no tũremwo nĩ kũmenya terms na maũndũ marĩa ĩ ma ũthondekani na ũrigitani, no tũremwo nĩ kũmenya mũno, no tũhote gũgũteithia na hihi na mbia twĩna mwĩroreri kĩrĩa mũndũ ona. Gĩkũyũ kiugaga kenyũ na kenyũ cianagĩra nda. Ũguo no nyende warĩrie mwĩroreri direct, ũmwĩre ũrĩa ũngĩenda na ũkĩmũhoe funds. Niĩ mwĩroreri ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ ũteithio waku o harĩa ũrĩ, na kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai ũhote kũndeithĩrĩria nakĩo, nĩgetha hote kuona ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire, na process ĩyo ti hũthũ, koguo nĩ ndĩrabatara ona wona ndoima thibitarĩ ndũĩ ndũngĩikara nyũmba ũtekũrĩa. Rĩu koguo mwĩroreri harĩa hothe ũngĩkorwo ũteithĩtio nĩ Ngai, ndũlimitĩtwo, no ũhote gũtũmĩra namba ĩ haha ya paybill number, hena namba ĩ haha ũũ, na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima, tondũ no onemwo nĩ gũkwĩra ciugo nyingĩ, na Ngai akũhũthĩre tu na njĩra ya mwanya, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga. Na maruo mangĩ ndũngĩrirĩria nginya ona ũngĩkorwo ũmenete mũndũ, ndũngĩrirĩria mũndũ agerere maruo marĩa ngoretwo ngĩgerera. CMG nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgomana namo, nĩ maritũ mũno. Mwĩroreri, nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ wega kũnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Gacĩra. Toguo auga, waigua auga nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria kũgerera ruo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria kũgerera mũtũrĩre ta ũrĩa aragerera. No nyende gũkwĩhoya ndĩnyihĩtie tu mbere ya Ngai atĩ kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo nĩ wega kũmũ support nakĩo. Kĩrĩa ngũkũhe nĩ paybill number ĩrĩa arahũthĩra na ngwĩre ũrĩa ũgwĩka wĩna Mpesa nĩgetha mbeca icio kana kĩrĩa ũkũmũhe o kĩrĩa wĩnakĩo, wona gĩbaũ, wona 50, wona igana, kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda nĩgetha tũtigĩrĩre nĩeka atĩ nĩathondekwo. Ũngĩkorwo wĩna Mpesa, mũndũ egũthiĩ harĩa ha lipa na Mpesa, ũthiĩ business number wĩkĩre 247 247, yetia account number wĩkĩre 660842. Reke njokere, ũgũthiĩ lipa na Mpesa, yetia ũthiĩ harĩa ha business number, paybill number wĩkĩre 247 247, account number wĩkĩre 660842. Na makĩria mũno nĩ wega ona gũkĩrũgama ndungata cia Ngai iria ciĩroragĩra Gĩthaku TV kũrũgama ithenya-inĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa gũkĩhoya na kũhoera mwarĩ wa ithe witũ Margaret nĩgetha ona akĩgerera through the process Ngai witũ amũ preserve na amũmenyerere na nĩ njũĩ na nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ nĩ ekũhona. Ngwenda akwarĩrie tu kiugo kĩa mũico nĩgetha tũtigĩre hau na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra Gacĩra. Rĩu rĩ, arĩria mwĩroreri kiugo kĩa mũico. Ndagũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩno na ona kũgĩa na ihinda rĩa kwĩrorera harĩ itemi ũtemete nginya rĩa gũtwarithia Gĩthaku TV. Ngai atũre akũrathimĩte na kĩrĩa ũraruta mũhuko waku ti gũte ũrate, amu twĩragwo atĩ guoko kũrĩa kũheanaga nokuo kwamũkagĩra. Koguo Ngai no akũrathime kũrĩ ũrĩa ũheanire na ti gũte ũrate. Ngai atũre agwĩkĩte wega. Mwĩroreri wa Gĩthaku TV, thengiũ mũno nĩ kuoya kanya kau na gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Ndanakorwo ngĩka show no ĩno ĩna ũritũ wa mwanya tondũ niĩ nĩ ndĩramenya, I can imagine the pain ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Margaret akoretwo akĩgerera. Nĩ ndakwĩra atĩ tũrageretie gwĩka show ĩno ĩkarema and I thank God atĩ nĩ twahota gũkinyĩra na show ĩno nĩ yagũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgama nake ũrĩa Ngai egũteithia. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wokĩra rũcinĩ akahoya nyoni njũru ĩmũrokere. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wokĩra rũcinĩ akahoya mũrimũ ũroke gwake. Nĩ mũtino mũndũ acemanagia naguo na nĩ wega rĩrĩa ũmwe witũ ona ruo tũkarũgama nake, nake Ngai agathiĩ na mbere na gũtũrathima. Ngwenda gũkwĩhoya njokere o rĩngĩ atĩ wĩna Mpesa ũgũthiĩ harĩa ha lipa na Mpesa, ũthiĩ business number, ũthiĩ paybill wĩkĩre 247 247, yetia account wĩkĩre 660842 na nĩcio ciandĩkĩtwo haha screen-inĩ yaku. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Haha nĩ Gĩthaku TV, subscribe thĩinĩ wa Gĩthaku TV nĩgetha ũkamenyaga rĩrĩa tũrakũrehera show o rĩrĩa ũgakoragwo wĩ wa mbere kũmĩamũkĩra. Na gũ subscribe mũndũ ndarĩhaga kĩndũ, nĩ sarĩ na wa subscribe Ngai nĩ egũkũrathima. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ, tabarĩra nĩ nguraro cia mũtũrĩre, mwĩhĩtwa no ũrĩa ũmwe atĩ niĩ ndehĩtire atĩ ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũũ ũkaga aruti. Ngai wa muoyo arokũrathima, agũtirĩre gĩthithi, akwarĩrie riũa rĩa wega. Shalom, shalom, shalom. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ ũratũire oiraga mĩaka 12 nginya gate mwĩhoko, agiana na andũ aingĩ nginya arahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku nokũhona arahonire. Githĩ, githĩ no ũraiguaga mũcayo wakwa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩgambo mĩingĩ ĩragũkaya. Ũragũkayagĩra. Githĩ, githĩ no ũraiguaga? Batimayo nake anoga nĩ gũtũra tumumĩte. Atũra mũkĩra-inĩ aigua nĩ ũrahĩtũka. Anĩrĩra na mũgambo mũnene nĩ ũraiguire. Ona kwĩna mĩgambo mĩingĩ agwĩta nĩ ũraiguire. Githĩ, githĩ no ũraiguaga? Mũcayo wakwa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩgambo mĩingĩ ĩragũkayagĩra. Githĩ, githĩ no ũraiguaga? Githĩ, githĩ no ũraiguaga? Mũcayo wakwa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩgambo mĩingĩ ĩragũkayagĩra. Githĩ, githĩ no ũraiguaga?